ni tariki 17 mweri uyu wa kenda mwaka uyu wa 2025 ni twacemania origi mwiroreri wa Inoro TV turi na mwihoko ati withayo na ni ukoretwo withayo mihango-ini yaku ya o muthenya twacemania ringi tafarira-ini ya uga waku muthenya wa umuthi tugithie na mbere na tafarira iria tukurehagira o muthenya wona ciehara thaa 5 kinyagia thaa 7 tukimurora maundu maria we magukonie na maria marakuhutia na tugakuhe mweke wa kwiaria nikio itagwo tafarira ya uge waku ni tondu haha neho wewe yaragia tugaguthikiriria tukaigwa woni waku tugakurehera ataramu tugacirira maundu maria marakuhutia muthenya wa umuthi mwiroreri tugukorwo tukimurika direct ugima wa mwiri ruthiete atia ruterefeto atia kuma kuria county-ini guka thirikari-ini ya kibururi ruhonge ru ruthiete atia uhoro wigie SHA uhoro wigie migomo ya madagitari uhoro wigie urigiti hihi kwanyu ni kuri dawa utungata ugima wa mwiri ni uraheanwo na njira igwete maya nimo tugukorwo tukirona thiini wa tafarira ya uge waku umuthi tukimurika ugima wa mwiri uria ukoretwo miaka-ini 3 ya wathani wa President William Ruto uguo nyitanira na ithwe waranirie na ithwe kuhetukira mitambo itu yothe na nitugukorwo guku studio na ithwe turi na ataramu matiganite kuma ngwataniro cia arigitani ngwataniro cia madagitari ahuraniria ihoto atungataria ugima wa mwiri aria mokaga haria itura-ini aria marigitagira andu kinya kuria micii-ini kana makaheana utungata ugima wa mwiri kuria micii-ini na githungu metagwo CHPs tugukorwo na guku nigetha tukorwo tukimurika uhoro ucio wothe wigie ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri uria rukoretwo miaka 3 ya wathani wa President William Ruto umuthi gugutereba de wika gathoni wa jihia ni agakorwo akinyitanira na ithwe Jumatano ya kiumia giukite koguo umuthi itikira ndukanyume ikinya tutwarane imwe kwa imwe tumurike maria marakuhutia megemaine na ugima wa mwiri bredaya tukomba kuingira thiini wa mohoro maitu ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Gatho cia mwanya riu tumurike na njira ya matemo maria mahanikite gukinyiria ithaa riri tukiajiriria kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria igoti riria thirikari ya kaunti iyo yunganagia nirikoretwo na wongerereku wa shiringi milioni 138 kumana na mitaratara iria igathikitwo ya kugacirithia ungania wa igoti. Munini wa gavana wa Nyandarua Mathara Mwangi augite muigana wa shiringi milioni 650 nicio cionganirio mwaka-ini wa kigina wa 2024 2025 na riboti ino ni iraharirio ni mwandiki witu Simon Gure ne gukorwo igukinyira thutha wa ihinda ritari icoho tugithie na mbere tuhiuke kuria county-ini ya Meru kuria gavana wa county ino ya Meru Isaac Mutuma ni ateteire wira uria thirikari ya bururi irutite mwena ucio kana county-ini iyo akiuga meguthie na mbere kwihanda thutha wayo. Mutuma augite kuri na tafarira nyingi cia thirikari irathie na mbere mwena wa Meru ta waki wa thingira munini wa iregi gwakwo gwa kiharo kia golf utambia wa thitima matura-ini tafarira cia utambia wa mai na tafarira cia farafara iria cibangeirwo mabilioni ma mbeca mwena ucio akiaria hindi ya kuhingura mutambo mweru wa kuhura arwaru mbica thibitari-ini munene wa Meru Mutuma augite matigo telefoni huhukanio cia kiuteti ajiriwa kwa vijana wetu katika serikali. Maumau, barabara za Maumau hazikufika mbele. Kwa hivyo raundi hii atufuati yeyote kama kipofu. Saizi kama Wameru tunaona, saizi kama Wameru tuko na masikio tunaweza sikia,
na kwa hivyo hatufuati njia za kusema ni one term. Sisi kama Wameru tunataka kuvuna na kupata cake ya serikali kuu, na tunasema wale ambao Your Excellency kama hawataki maendeleo iende kwao, wakisema isiende kule kwingine, wakisema isiende kule katika hizo kaunti zingine, kama Wameru tunasema hiyo maendeleo iletwe hapa ama isiletwe, iletwe ama isiletwe. Barabara zikikataliwa kule kwingine ziletwe Meru. Sini sawa sawa? Na kwa hivyo kama Wameru tunasema ni tu, kwa president wetu ni tu, serikali yetu ni tu. Kiuma Meru tuthie kaunti marigaini ya Embu kuria family imwe kuma itura ria Nguviu Manyata kaunti-ini ya Embu ni uritie thirikari imataithiririe kurehe mwiri wa mwendwa wao ukwiriire bururi-ini turigaini wa Tanzania. Family ino irauga Isaac Muriithi wa miaka 47 ari thibitari kana ari thabari-ini ya kiwira Tanzania riria eheirwo ni mwiri na akiguthukio thibitari-ini kuria acokire kwihirwo ni mwiri na agicoka gukua. Garama ya urigiti riu ikirugamira ciringi 400,000 murigo uria umarituheire. Magikaira thirikari na andu a wendi mwega, family ino yugite thogora ucio ni wongererekete ni undu wa garama ya kuiga mwiri mochari-ini kuria riu ikinyite ciringi 550,000 na family ino ihotete tu ugucangira ciringi 30,000. Biashara ni watuika wa kurwarira kuo na atwarwa thibitari na atuika wa gukua. Riu kuma vau ni twambiririe kuthii na mbere na mivango ya gucaria mbia na nginya vau tukinyite tutirona twina uvoti. Mbiru ithiete kiambatagirira wa muthenya maratathi mamanyitite vindio na tumeirwo ciumigire nthiru mai na mbiru ya 500,000 maite na riu ni ongererekete ringi almost ringi ta 70. Riu thino la munene kana uritora twina guo ni ati my brother kiuga kinya guku nginya na manga ala cost around 560,000. Ruma mwena kiriro kingi nundu ndakona mwana wake ndarona wanaye atia ndaronda tutie na mbere tutie na vuva riu twina kieva kingi muno koro kwa Ngai mwene angitutethia ati tukona mwiri ucio tugatethererio ni thirikari yonthe ya Kenya kinya raisi. Tukihoke ati family yo ni gukorwo ikiono teithio cio nigetha ihote kurehe mwiri wa mwendwa wao kuma bururi ucio wa Tanzania. Riu tuguthie imwe kwa imwe kinyagia kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria rucini rwa umuthi kwaroka ngucanio na gicanjama kigimaine na mugunda mwena ucio. Reke tuthie kuo imwe kwa imwe tuthikiririe maria marathie na mbere tukiaraniria na mwandiki witu mwena ucio Charles Gikunga wa Kariuki atumenyithie maria mareyumiria itura-ini riu na ni itura ririku. Gikunga gikorwo ni uratomukira kuhana atia ni mariku mareyumiria mwena ucio? Ni thank you muno Haruni, ni ndirakwamukira wega muno kuma guku itura-ini ria Boma guku ni Ndia kaunti-ini ya Kiambu ni almost muhaka-ini wa kuria tuga ni muhaka wa Kiambu na kaunti ya Kajiado. Na kiroko kia muthenya wa muthi ni gugorokire gicanjama kuria family imwe irokire gutharikirwo ni batoni ya nyanake aria mokire na matharia kana manjiriria gutharia nyumba yao na makorwo magithara na indo itiganite. Na koguo ota mutugo ni ati andu a family ni mbu makiugire niguo moke metikwo ni andu a itura. Na koguo riri andu muingi umururukire mikora kana aria maratugwo ni mikora gukinyiria riu makorwo makiura no matinakorwo na bahati tondu makorirwo makiurira bara ihinganite. Na koguo ngari iria mauma nacio ngari 3 na fikifiki itinahota gukira haria ciuma na niho raia kana muingi wa guku githarikire ngari icio ciamba ciathukangio ciacoka cia mundio mwaki. Na tondu ndino mwe waria mauma ku hindi iyo ndukinjire na rito ria kunjire kuma thaa cigana guthire atia? Okay, jetagwo Jane Bosibori. It was 5:30 kulikuja watu kwangu, walikuja wakaanza kupiga na matarimbo na manyundo, then tukapiga nduru. Watoto walikuwa kwa nyumba, kwa bedroom ya watoto, wakakuja tukapiga nduru. Watu wakakuja from there mambo tu ikaendelea. We just ask tupate we don't know, watu hawakutujitambulisha, hatuwajui, walikuja tu wakaanza piga hizo manyundo. We don't know them na we don't know their motive.
tunaomba tupate justice. Yeah. Okay, reke tuteithio ni muthuri umwe wa itura hata njira atiriri macungirira matharikire no ri niki na kiguthire ni nyumba etharirio ni ngari cinirukane atia. Macungirira matharikire no njitagwo JM Jenga ni chairman wa sauti ya wanaume na watoto. Macungiriro matharikire no ithwe twetirwo ni mbu twakora nyumba ihurange na niguo gwikitwo maundu maingi muno moru, na tondu niguo gwikitwo maundu maingi muno moru kiria tungiuria ni kihoto kioneke guthuthurio ria wagirire family no yone kihoto tondu indo ciao ni thukangie, nyumba ni thukangie, uguo ni turenda uthuthuria na andu aya ici ni itoi, andu aya ni itoi ici ciamenyeka tondu ngari cikiri haha na no irahia ri itoi ici ciamenyeka cioerwo makinya andu aya marihwo hathara ire mathiite. Ni thank you muno ni undu wa mathaa haro ni uguo niguo gukihana kwa hinda riri ungikorora kuma o kuria kianda niho ngari ya mbere cineirwo, ngari ya keri agacinirwo haha ne wengi haha rugongo hamwe na nduthiri ikorirwo itekuhota gukorwo igikira mwena uria ungi ni gukorwo bara ino ni hindi renjo na koguo kuri na marima marathi na mbere na haro ni unginjitikiria tu ndagika imwe tu ya wendo wa mwathani ndina ACC kana commissioner munini wa Ndeia. Hihi no wambe unjire ritwa riaku coke unjire ni mwambiriire guthuthuria niki kiraria kiria kingi guku? Marita makwa njitagwo Fantasy Njagi, ACC wa Ndeia division, na njukite kurugamira munene witu wa DCC sub county, na nitumenyithirio horo uyu uria wikikire rucini na twamenyithio horo ucio the sub county security team ye yaha niguo tugerie kurora niki githire na mbere tondu kwi andu megukite aria matari maramenyeka nia manje kumomora nyumba cia andu, na thutha ucio ni twakora he ngari cinirwo na niguo uthuthuria urambiririe niguo tumenye gitumi kia amomoria nyumba na aria macinire nyumba. Koguo ni hindi turageria gwika uthuthuria macinire ngari niguo tumenye kiumo kia horo ucio. Ni thank you muno. Na tondu tuguthi na mbere tukirumanagirira no horo uyu muthenya wa umuthi kwa ihinda ri maumo matemo ma uria kuregario itura-ini riri ya Boma guku ni Ndeia county-ini ya Kiambu kuria hathara iyo kionekanite, na ko toguo twakirwo ni utongoria wa matura ni ati uthuthuria ni wanjiriirie niguo kumenyeke ngari ici ni ciao irigukite ni acio mekurehetwo, na hihi gitumi kinene kia guka kuruta maundu macio kiroko o hindi ria mara na ti mara uyu roya mbica ateire nari ni kiriko. Thengio muno ni tukunyitanira mohoro-ini macio mangi marumaniriire. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki Haroni. Thengio muno Charles Gikunga wa Kariuki. Ni riboti iyo tukihoke ati honge cia ugitiri mwena ucio ni igutwithania ndugamano yo na gicanjama kiu gukimenyeke ni acio na no kumatumite na niki megukiendaga, na tondu tukiragwo guoko kwa watho ni kuraihu ni gukira ihe riu mwena ucio andu acio mone kihoto. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV, tuthiete na mbere na tabarira ya uge wa kuriu tukimihura mwaki umuthi tukimurika maundu maria makoretwo ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri miaka 3 rungu rwa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Maundu maria makoretwo ku ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri ndagika itari coho tugukorwo tukiingira ndereti-ini imwe kwa imwe. Maundu ni maingi mahanikite uhoro wigie ugima wa mwiri ruhonge-ini muramatire wa ruhonge rwa SHA ni ukuririkana miaka-ini iyo 3 noguo tuthamite kuma NHIF tugathie SHA gukakigia ndugamano mathibitari makauga matirarihwo maundu matiganite maria magikoretwo ruhonge-ini ruu ni tugugikorwo tukimamurika na njira itiganite. No ndiramenyithio kwa ihinda riri ni masi tuingire ndereti-ini imwe kwa imwe. Ngatho cia mwanya. Thengio muno mwiroreri wa Inooro TV. Tukwanjiriria na ageni ataramu aria twinao ni marikitie gwikinyia guku aya makoretwo muhari-ini wa mbere thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri na nio mari haria riko-ini ni moi uria maundu maikaire ruhonge-ini ruru. Tukianjirira o haria haraihu na nie turi na Eric Mutura. Eric Mutura ni mumemba wa bunge la mwananchi muno kuria kaunti-ini ya Kiambu. Hau hakuhi nake turi na Dagitari James Githiji. Dagitari ni chairman wa ngwataniro ya madagitari guko bururi-ini KMPDU makiria gitaro-ini gia gatagati ka bururi ni kwakoragwo chairman. Na turi haha kwi na ithwe na nie the only lady in the house
etagwo Janet Wajira ni CHP kuria Dagoretti ya muhuro. CHP mwiroreri ni andu aria matambagia ugima wa mwiri kuria matura-ini kurora nona andu aria maingira micii kwa mucii magateithiriria gukurigita urigiti uria wa hau kabere utanarikinya riu kuri madagitari kuria thibitari-ini kana kuri atungati a arwaru kana arigitani andu aria mambaga gugutungata haria matura-ini nio metagwo CHP. Turi na Janet Wajira na haha kwina ni turi na Peterson Wachira ti mugeni ni chairman wa ngwataniro ya arigitani bururi-ini itagwo KUKO. Gatho cia mwanya riu no akigwa andu aria twinao ni andu maramenya tuhumo tuco tuothe twa ruhonge rwa ugima wa mwiri. Riu tukwanjiriria o haha reke twanjiriria kuri ngwataniro cia aruti a wira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri tucoke tuke hari bwana Mutura na kuri Janet. Tukwambirira haha hari nie hakuhi na bwana Wachira. Wachira kwerota rucini hihi kuringana na inyue muri arigitani ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri miaka 3 rukoretwo ruhana atia rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza? Thank you muno Haron na thank you ni gutwita guku tukorwo tukiaririria horo wa ugima wa mwiri tondu ni maundu maingi ma ugima wa mwiri matakoragwo makiario na njira ya kuigana na nikio rimwe tukoraga andu aitu mena mathina tondu ni magite information. Nie ingirwo ndimihe scorecard tondu he maundu mega na he maundu matarathie wega. Thaici ngiuga haria mari ingimahe around 50%. Kiria kingetuma ndimahe 50% in my opinion ni ati hari maundu mekire mari very bold makugeria kurehe mawatho ta watho wa gucokia ugima wa mwiri haria matura-ini primary health care no cio niguo ura mainstream re CHPs matinajia na thirikari ya Ruto tene ye metagwo volunteers no ritwa riracenjirie no ni mara mainstream re na mararehe political goodwill na marame organize na njira irafidi wega thibitari-ini ne njwende iraingira na biu ndari uhoro wa kiwatho no he watho na hari ground uria kurathi maundu kwa ground ni mararehire watho ngi mwega muno wa Facility Improvement Fund FIF noguo ni kuga ati mbeca igatigwo haria thibitari-ini nigetha ikahota kugura madawa kwandika arigitani aria ekuhoteka equipments andu magakorwo magithondekwo wega niguo watho ugite tiguo kurekwo tondu kuingi mbeca irathie county-ini gatagati citirathie mathibitari-ini uria ciagiriire ona ici ciaca no watho ni mwega muno tondu watho ugite atia hari watho uyu wa SHA Social Health Authority kana Social Health Insurance tondu riu nirio ritwa ria insurance na ici ndeigweretwo Taifa Care ni watho mwega muno na kone watho twafuataga ri na ngifuata uria yagiriire ri ni kindu kiega ona gutwika hena tumathina twina watho ucio ta funding structure ri ndikoretwo njega na muno kiri orona gigituma gukorwo na mathina ma kuriha thibitari iria cie thiini wa primary health care level 4 level 3 level 2 ni ati uhoro uria wa magutire na mbeca njiganu kigina-ini gia primary health care fund na iria ingi cia social health insurance fund twacihingiire tukiuga utegukinya level 4 ndungiciona na nikio kiratuma wone kwina mathina maingi muno riria ringi ukero ni tura verify riria ringi ukero aya ni akora ici ni siasa uhoro uria wa mani ati primary health care fund ndire na mbeca njiganu ya kuriha thibitari iria cieho na wa mwisho ni Digital Health Act neo ni kuga ati to digitize uhoro ugima wa mwiri ndagitari akuona Kiambu umagare uthie Kakamega uthie kuonwo ni ongi ni ekuingira tu one record ciaku na hote gugufuata no hote kuendelea record igukorwo ikiora no neteithie maundu maingi ne guteithia uhoro wa research tondu kugera hau ni ukuhota gwika research na njira njega na njira ya na ihenya na maundu mangi maingi koguo ni undu wa watho ni undu wa mawatho mariku nikio ndirauga no ndimahe 5 kiria kiratuma ndimaime ici ingi ithano ni tondu maya mawatho ri matihotete gukorwo magikinyaniria maundu maria mandikithitio thiini wa manifesto
ya President Ruto matikoretwo magikinyanira ni tweretwo ni gukorwo gukiandikwo arigitani 20 thiini wa thikũ 100 tutire tuona macio ni gwatuikite horo wa CBS naguo ni ugukorwo kirorwo na njira ya naihenya nigetha maundu ma strike mathire ucio ni undu utari urekwo ndagitari haha Kiambu ngwiciria marorete thikũ ya 200 riu ya igana ria kanana igana ria kanana I lost the count riu implementation ni thina na thina umwe wokire ni ati ungiuka gucenjia maundu mothe hamwe ri system itwekaga confused kairia system cithome ciendere riria wacenjia NHIF iria ikarite almost 50 years wareha new system no ikorwo njega muno no andu aya mangigathoma mamielewe na mahote kumihuthira ndiweka ni uthikiriirie uhoro uyu wa SHA na the difference ya information iria irauma na SHA iria irauma na providers iria irauma na mwena wa thirikari iria irauma na parliamentarians o mundu arari uhoro wake nginya ukarigwo ngai gwica inya Kenya eno riu andu mangikakinya kunyita raini ri ni moyaga ihinda na nikio turagia kiuria kia no nginya tungiacenjetie mawatho maya completely kana tungiarorete niki tungihota gucenjia gwika amendment nigetha gituike better tuhote kuendelea na mutaratara ucio guo tutegucenjia kindu igana kwa igana tutegucenjia igana kwa igana tota NHIF the NHIF Amendment Act of 2022 was very good tondu yaugaga gukorwo na matching contribution yaku na ya mukwandiki na kone gwathire uguo ri na macenjie maundu mangi ri andu matingiomerire muno na ni tungirahotire gwika maundu maingi na NHIF ndungira andu ati mundu wothe ni arionaga afya no ti mundu wothe urariha thaici twina andu I think the last count 28 million ni maregistered SHA-ini andu aria maracanga thaici ni about 4.8 million ni makarugamirira na bururi mugima ni uragibatara utungata no ugacoka ukerwo atiriri we bata ni wa register ri ona ngorwo ndura contribute ri primary health care ni free gutire hiko kungikinya ati andu anini ni marecangagira aria angi ni migetha mone health free it's not a sustainable way of doing things no nginya andu othe macangire ngatho cia mwanya Peterson Wachira ni gutwambiriria wega ni chairman wa ngwataniro ya arigitani bururi-ini itagwo KUKO tuthie kuri ngwataniro ingi ya aruti a wira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri acio riu ni madagitari ngwataniro yao itagwo KMPDU na gatagati ka bururi chairman wa KMPDU etagwo Dagitari James Githinji dagitari tukunyite ugeni rucine kwerwo atia hihi we ruhonge ruru ruthiete atia miaka 3 nyambe njokia ngatho Harun ni thoro wa gutwita guku muthi kwe maundu maingi tungera kwaria na wega tukevaluti uguo tuthima miaka 3 koretwo kuhana atia na chairman wa KUKO ni agweta tumaundu twingi na twabata to ne hingura njira twamba kurora ni taraini iri koguo tungeba kurora ngwigwite amahe 5 out of 10 ni no mongerere mwe mahe 6 newe mwe ndongerera tondu wa thirikari nene na iracoka kugwithio nigetha ikuhirie hau Mr. Wachira ari ohoro waho ni counties zigikinya 5 na hena mutino tondu health is devolved na gecia akora Kenya kore mistake na twamekire ni hende ya devolution wiki health kore counties tondu twageria maundu mothe turegeria twina policy thaka muno no county itire ready ko implement maundu mahiria mahota kunyitwo me bururi hamwe wothe ni mathiaga wega makonekana kiria gigutumite he thirikari nene max nyinga ingi he maundu mageretie kwa chief ona korwo kuria kuingi mareka tutha gutindikwo na bara nene muno ni ukurikana bururi uyu ni twana mugomo wa thiko 100 wa madagitari akorwo no nginya tuthie mugomo wa thiko 100 nigetha CBA saino cia maundu ma makahingia na uririkane ndagitari ndathia mugomo tondu wake mwene ni kuona raia uria maratheneka gukorwo ena wendi uria kwendeta guteithia murai uyu no ndungihoteka nionire equipment matire nionire gutina utia wira kuigana
nionire ona korwo nĩ health covers iria ciĩkuo ti njega mũrĩa wa kawaida ndangĩmenya no erirwo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtuĩka ũrathondekwo kana na mũkawa ũthire mũkawa ũraheirwo nĩ mũndũ ũterĩgĩte kũrĩa we nĩ mũhũtu koguo na arathiĩ agĩitaga ruta rĩu koguo kwĩna moritũ maingĩ mũno thirikari nene ĩtũ moritũ ĩkĩte ĩngĩganĩrwo onakorwo nĩ thutha wa pressure ta rĩu nĩ mateithĩrĩrie mũno ũhoro wa development human development tarĩu nĩ marareheire ndagĩtarĩ othe macokete thukuru nĩ mareheirwo bithi university-inĩ ciothe hau nĩ hatũ macokeria ngatho no mararĩhĩra kaunti ikinegenaga kaunti maranegana makauga atĩ mũndũ ũyũ nĩ umire gwitũ athiĩ thukuru rĩu gwitũ tũtirĩ na ndagĩtarĩ tũtinaheo mbeca cia kwandĩka na marĩkia mũndũ ũcio arĩkia gũkarĩkĩtie gũthoma-rĩ nĩ twanyihia thabarĩ ĩrĩa yathiagwo cia gũtwara arwaru India na kũrĩa kũngĩ no rĩu kaunti yakorwo na thĩna atĩ mũndũ ũyũ nĩ marenda agĩcoka kwao tondũ nĩ maregire kwandĩka andũ kũrĩa thĩ marenda oke arute mawĩra marĩa ararutaga ũguo gũtingĩkĩhoteka tondũ mũndũ ũyũ arehwo gĩthomo kĩrĩ igũrũ arute mawĩra marĩ igũrũ wa hau na mawĩra macio marĩ igũrũ hau no maga itũra rĩanyu no makorwo marĩ matũra-inĩ mangĩ ta 10 mbere ya kwanyu na tũgũtira mũndũ ũngĩ gwa marenda mothe mahote gũtuĩka nĩ maracoka he mũndũ ũmwe rĩu no nyende mũno manjie kora policy icio cia consultants makamenya no tũkorwo twĩna consultant ũmwe wĩna very high specialization akorwo ta rĩu arĩ na ikuru no atuĩke nĩ arakava area nginya county iria mathiũrũkĩirie hau kweherio mĩhaka ĩyo yarehirwo ya county hĩndĩ no tũkorwo tũgeretie gũteithia bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda tũrerwo hakinya tohoro ũcio twagweta ũhoro wa SHA nĩyo kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩire mũno na SHA tũrahota kũmĩona na njĩra nyingĩ toguo no ngĩthiũria mũndũ kana SHA nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta ũgũtwara no woria na wamoria ĩkarĩte atĩa ya ũngĩthiĩ ũkore mũrwaru ũkomete wodi na nĩ arĩhĩirwo nĩ SHA 100% ũcio kũinũka akenete akiuga nĩ njega ũngĩthiĩ ũkore mũteti wa mwena wa opposition ũkora nĩ gũteanga kwa mbeca nĩ kũiyandũ tũrĩyandũ mbeca ndũkũ ũngĩthiĩ ũkore ndagĩtarĩ ũcio gũthondeka mũrwaru ũcio gũkũtwara nĩ mweri cigana wamũkora ũngĩmũkora hĩndĩ ĩrĩa thirikari nene ĩrekereirie mbeca ĩkarĩha SHA onake nĩ arathondekwo ekuga nĩ ta njega no ũngĩmũkora thutha wa mweri 10 na mũcara ndũingĩrĩte koguo SHA nĩ stopetwo koguo we na famĩlĩ yake na andũ ao gũtirĩ mũndũ ũngĩteithĩka egũkwĩra nĩ gũteanga marateanga mahinda SHA gĩũko yeherete ndingĩhota kuona wega nĩkĩ gĩatũmire thirikari ĩcirie eherie NHIF ĩrehe SHA tondũ mangĩa improve NHIF no nĩ tahe kaũndũ ga gũtuĩka tiza twĩna policies very stable tũtiramenya kana twenda gũkorwo tũrĩ capitalist kana socialist tondũ wakĩnjĩra ndĩhe 2.75 ya mũcara wakwa-rĩ nĩgetha ndũgamĩrĩre mũndũ ũcio ũngĩ wĩ harĩa thĩ na njoke nduĩke ona service ciakwa maũndũ marĩa ingĩkabĩrwo nĩ kũnyiha namo maranyiha matita maikũrũkĩte ũrĩa ũngĩ no ũkorwo makĩambambata nĩ ũkwĩra handũ haha nĩ socialism mũno ĩroneka ĩkĩingĩra na ndikũmĩaga mũno nginya tondũ nginya twakinya nginya affordable housing the same direction tũreka atĩ koguo nĩ wega as a country twambe tũmenye atĩrĩrĩ twenda gũthiĩ direction ĩrĩkũ tũrageria gũthiĩ mwena wa socialism na capitalism na communism kana nĩ tũgwĩtĩkĩra bũrũri witũ ũrĩa wĩna hinya athiĩ na mbere gũcaria makĩria akĩandĩkaga arĩa angĩ koguo no arabuild koguo tũgwaka economy ĩhana pyramid wambata igũrũ ũkambatia angĩ mũgathiĩ mwambatĩte hamwe mũthiĩte mwĩ hamwe hau nĩho nĩte kuga no he kĩndũ kĩngĩ itanagweta ũhoro wa equipment nĩ tũgũkora nginya ndagĩtarĩ acio matũrĩinwo-rĩ nĩ maratuĩka frustrated nĩ gũkora thibitarĩ gũtirĩ na equipment na nĩ ũkuona tondũ wa devolution ĩno-rĩ no gũthiĩ kaunti ĩmwe ũkore mauga matikwenda equipment icio matikwenda mareherwo equipment icio na matirĩ nacio no mekorega tondũ rĩrĩ hau mauga mũgũcigũra central rĩrĩ kĩrĩa ndĩrona kana kĩrĩa ĩngĩrendia gwĩtia nyone-rĩ mwakĩhĩnga na ndirĩ na kanyamũ nguona hihi ndikĩrwo nguona ngĩgũra macini icio ngatho cia mwanya ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji kuma kũrĩa KMPDO gatagatĩ ka bũrũri na kwĩna ciũria itiganĩte cia ũrĩa kaunti mũno ciaku iria ũrũgamĩrĩire wĩ chairman ũrĩa irathiĩ na mbere twĩrĩga kũigua kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩ na thĩna wa macini cia gũthambia higo gũtirĩ ndiũĩ hihi arigitani inyuĩ kana mandagĩtarĩ inyuĩ
uhoro ucio murahota ku thingata na njira hana tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrutithagia mĩtambo ĩno wĩra ndiũ hihi uhoro ucio mwoereire na njira hana atia na no kũrĩ na kaunti ĩngĩ ya Kiambu na nĩ yagwetwo nĩ bwana Wachira na mathĩna marikarikĩru reke tuigue kuma kũrĩ Eric Mutura ni umwe wa atongoria a muingi kuria Kiambu kuhetukira bunge la mwananchi muthenya wa iyo ni twamwonire mukiungania irore cia kuga ati ni murenda bunge ya Senate icirire maundu mogima wa mwiri Kiambu niki kiuru bwana Mutura wa mbere thank you muno bwana Harun ngora kuya kamweke gaka nyambe njokerie mwiroreri wa Inoro TV na ni thank you ndu wa guturehagira debate ta ici tondu guku tu nikuo mwananchi angiohigira ni ndokamire ikundi kigwetagwo ti bunge la mwananchi bunge la mwananchi ni rekoragwo Jivaji na iyo ikoragwo ya first body ithu itwetagwo bunge mashinani which is a properly registered NGO wirora ithu turutaga tu NGO yo ni go promote good governance ni undu wa civic education na ni undu wa meaningful public participation koguo wira witu ukoragwo ithu wa organize community na toguo ukwaria muthenya ucio wa juma tatu riria wonirie tucemanĩtie haha ino ni part ya mandate itu ya organize community tondu civil society worldwide ikoragwo irugamite gatagati ga pila ithatu pila ya legislative pila ya executive na pila ya judiciary civil society marugama gatagati one ko interpret watho kwira thirikari ni uthire wina excesses kwira judiciary ha ni mudireire ciro uyu muno na kwira ginya parliamentarians kai mutararuta wira wanyu ithu wa gutwakilisha na leo ndu uhoro ucio ri ithuĩ rĩrĩa undu wathie muru muno thĩinĩ wa community ri ithuĩ nĩ ithuĩ twagirwo kũria ciũria na ndĩraiga ithuĩ twĩ bunge mashinani ithuĩ ndĩraiga twĩ civil society na ciama ingĩ nyingĩ muno cia andũ ũngĩrora katiba ndera ucoka thaa 5 kwa kiuri-inĩ gĩaku ũngĩrora katiba twĩragwo hinya wothe nĩ witũ no ũngĩrora andũ arĩa othe tũthuraga ite MCA mũbunge senator twamathura gwĩ kũrĩa mathia nyũmba ya icirĩro koraga MCA maciragira county assembly wakora MP na woman rep maciragira national assembly na senator nake ukamukora senate president akina cabinet yake na governor akina cabinet yake ithuĩ na nĩ ithuĩ atongoria nĩ ithuĩ tuhete andũ aya wĩra ri ithuĩ na ithuĩ ri tuciraga ri tondu twathurana na maciraga o muthenya ri ithuĩ na ithuĩ tuciraga ri rĩu ithuĩ bunge mashinani nĩguo tukorwo na kĩndũ tuthondeka gĩtagwo citizen assembly gũka kwarĩrĩria maũndũ maya muthenya wa mweri muthiru ri nĩ twagire na citizen assembly Kiamba na citizen assembly twitaga andu moke mearie mathina maria meho na thĩinĩ wa issues iria ciaimirire very clear nĩ ati kwĩna problem thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ ma Kiambu andu makiuga gũtirĩ na ndawa na gũtirĩ na kĩ na ithuĩ tu base it what one of the constitution na ucio nĩ watho ri ithuĩ tũtingĩreactire ũrĩa twekire ndakena muno ndacemania na ndagĩtarĩ gĩthĩnji ha although ndiũ kana harĩa aingagira kana hihi horo ucio nĩake kana handuru ni secretary wiki ithuĩ twandĩkire kĩama gĩa KMPDU Mount Kenya branch tukimona turenda mutwire atiriri kwina maundu marerwo ati ndagĩtarĩ itiraruta ati ndagĩtarĩ nĩ ciagomire uhoro nĩ wama niguo matucokeirie marwa magĩtwĩra ndagĩtarĩ nĩ hĩndĩ cingĩrĩte mugomo makĩria ma thikũ 100 magĩtwĩra mathĩna marĩa mekuo magĩtũrehera nginya kĩndĩ kĩgĩatũmire kũgoma uhoro wa CBA ona agreement iria ciarĩho itiahingirio na maundu marĩa mothe moigĩte na twanyita ũguo ithuĩ tũrĩ andũ a bunge mashinani hatirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga nĩ information ino twaheo tukamĩcokeria mũingĩ tukama organize rĩu rĩrĩa wonire signature ikioywo nĩ andũ tuoragia kana nĩ mũramya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ mũramya kwĩ mũgomo wa ndagĩtarĩ Kiambu ũrorete ũthiĩte makĩria ma thikũ 100 nĩ mũĩ maũndũ marĩa marathiĩ nĩkĩo marekĩra signature maingĩ ni twaiga uguo na ndoiga uguo na namba yako ya kibande na ya thimu na ndekera signature rĩu kĩũria kĩu kĩngĩrĩ ni tũrania atirĩrĩ tondũ tu signature ici andũ ane maigua matiganĩire rĩ wananchi ya Kenya rĩ tondũ article 43 ya constitution ĩroiga atirĩrĩ atĩ mũndũ wothe wa Kenya ena right ya gũkorwo na highest standard ya healthcare
ucio ni watho roigo na tondu gutiri no uhoro ucio watho ucio ndwarumirwo ri tugwika atia turia KMPD matwirire atiriri mageretie kwariria county assembly aria ma oversightaga executive wing of the county government matiraigua mageretie kwariria governor maithie kumandikira marua matiraigua twakinya hau ri tucoka katiba-ini katiba iroiga atiriri ati Kenya ri ni unitary state Kenya ti federal government Kenya ti America ona utuga twaboroire kuma kurio ito unitary state ni kuga atiriri ati power iria ciothe cie any other government erungu rwa thirikari iria nene ri ni subordinate with thirikari iria nene na nigetha witikio guo ri woka Kiambu ri twina minister wa health department ya health na tukenda county 47 na andu othe methini wa county 47 ni kigira tuma twina minister wa health at national level ni kuonania minister wa health niwe ukoragwo akioversight andu a megukurungu na ni kio signature ici cituri ithue turenda tucioe wona twacioyari tuvitage county government with thirikari nene iria imadonateire power tumere andu amatireka uria kwagiriire na ni undu woguo ri ndagitari aya maforce metha-ini na thirikari ya Kiambu nigetha moke to a conclusion na tondu union dinajia Kiambu ri ni waigua hena union yongi ya kupu na hena KMPD ri na hena ingi ciarutia wira a mikawa na industry na kiri union exist agwika kindu kimwe kurwira grievances ciarutia wira gutindeka warfare yao na kwira murutu wa wira haha ni urahinyiriria aruti ya wira ona rimwe gukira aruti ya wira atiriri inywe na inywe haha ri mutirakiruta wira uria kwagirire koguo union they exist worldwide na riu tondu ya Kiambu ndiraruta wira ri undu uria wagirire ri ni tutware nyamu ici to the executive branch of the national government na nigetha maheane direction. Okay, yes, thegio muno bwana Mutura ni tuguka turie hihi matanya maria mutanyite ku muratwara marua mahoya manyu na hihi tondu mundu uria ugimo wa mwiri gutuika ni uraruta wira wega ka ni urathararari muingi niguo ungihota gututariria haswa niki kirathie na mbere no twende kuigwa kuma kuri inyu muri ngwataniro hihi muri ngwataniro ya bunge mashinani tuigue hihi muingi uramwira atia uria urathie gwetha ndawa kuria thibitari gwetha urigiti kuria thibitari na no tuguka kuri ndagitari nigetha nake atutaririe kuringana nao maundu mahana atia riu mari mandagitari kuhana atia mwena ucio riu twaranirie na Janet Wanjira ni mutungati wa muingi kiugima wa mwiri kuria matura-ini metagwo CHP kuria Dagoretti ya muhuro ugima wa mwiri ukoretwo hana atia kuma makiria muno ndikana wari kuo mbere kana urokire na group ino iri ga kurugurio ni president gwiciria mwaka muthiru kana ucio ngi murahota gutwara utungata uyu wa ugima wa mwiri kuria matura-ini na njira hana atia na hihi mihinga ni iriku ikoretwo kuo? Thank you muno Haruni. Na wambere ni gugucokeria ngatho ni tondu ona wa gugitabura CHPs uguo ni turacokia ngatho ni tondu gwiciria wira uria turaruta ni uramenyeka ginya matura-ini na ni turacokia ngatho ni undu uguo. Kindu kia keri no njokerie thirikari itu ngatho tondu thirikari yaingira ni nguga ndagitari mukono haha ni auga ni ageririe gututambura muno tondu ithu engi ni twarutaga wira twari frontiers although no muthi tukiuga no frontiers wira witu ni uhuthite muno kuma hindi iria twahirwo hinya ni thirikari ati tariu ni ukuona ni nyingirite haha studio ni tondu DCHP uguo na kuria matura-ini ri ngingira matura-ini ri andu ni maramenya wira wakwa ni uriku uguo wira ukahutha makiria matura-ini andu aria turatungatira tugeta ithu twi CHP ni turona tuhuthiirwo ni wira muno tondu kirero kiria kiari kuo Haruni ringi wathiaga nyumba ugakora mundu ni aremereire ndari na mbeca cia thibitari ndari na mbeca ingigura ndawa uguo yambindaga uria mwathieta mwi ngurubu ri kana na wathi wiki ri ni kumbindwo kuwe murigo ucio no kondu gukihota wothe no riu wira uria twinaguo mundu wa mukora nyumba no mukore na mathina mau wira uria ugukorwo winaguo ni wa kumuruta hau umutware thibitari na wa mutwara thibitari a register shari
urigiti ukahutha tondu the more register shari urigiti ni urambiriria na njuge kindu kiria kirangenia muno ni thirikari ino tondu waruta murwaru ucio wa mutwara health center yakuĩ nawe a register utungata urambia hau ndari kindu arachanjwo arihe ndari undu arero uguo utungata wake ugathie na mbere na nikio rona matura-ini andu ni mahorerete na makenda ingi muno na ingi ni makoria shaira register atia ukagiriria gukimuteithiriria uguo tutire na mathina mariri makiriro kiria twakoraga ati ringi ni urakora nginya ni mwana muciaria mwiroreire tondu ndari no hoti thaici muciari ucio ni aramenya ndathie facility iria ndathire guthie register na mwana wakwa atia kana ekuregister athondekwo inuke kana egukoma wodi ndĩreciria SHA nĩraruta wĩra Haruni na ngiuga ũguo ndĩrauga ndĩna ũira wa maũndũ kĩonete tondũ ndĩkĩrĩ o matũra-inĩ ũguo rĩ wĩra witũ nĩ ũhũthĩte na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mũno andũ arĩa me mashinani he mũrata wakwa uga atĩrĩrĩ ũngĩũria kĩũria gĩa SHA ĩrabidi nũ ũrorie tondu riri kuri ugukimiuga ti njega ni interest ciake tondu ni arakienda kumiura no ungikora mundu iteithitie haria mashinani Haruni tondu no ndina mawira maigana ona itariho ukona mundu ni anjira ha ni ndira register SHA na mwana wakwa ndira register na arathie thibitari na aragia mwana uguo ni kiria ndirarutire ri ni fare ya ciringi 20 tari facility iria twina cio ngiuga wodi iria ndiri twina facility ta Waithaka Health Center atwina Mutwe-ini iyo ni na nginya level 5 ukore twina ha Mungai ni Little Health Center mundu ucio arahuthira ciringi kibao na ona korwo ndeki kibao kiure ni eguthie maguru na mundu ucio ethi haria ari arainuka no tungata ucio uguo ri muceri guikarite haria na kieha ri gwambia ku mundu ucio ri kiria aroria Ithaka no ni mataneti au maguruta mundu mataneti ate ndimukinyie nyumba tondu hatire no ndungi uramugia ndari mbeca aretio ndari kiaretio uguo ri ona fewe ngikiaga ri ndangikiaga andu agukimwe ciringi igana kana mere inukie ki murwaru wake uguo ni nguga SHA ni tuhuthiirie na andu matige kwaria reke ngwire Haruni gutire kindu kiuru to kiethaka siasa na murimu gwiciria utari na murimu nyumba kana utahutitio no warie no andu aria mena arwaru nyumba na ni marona undu uria mateithiririe tondu wa riri nguga atiriri he mundu auga atiriri haha ndika ni ndagitari wakiuga ati we urarengwo igoti uteithie kana payslip yaku no ngauga atiriri uyu utari na hinya Haruni ri handu ho agigwite harambi ri kiu kinini ukurengwo ri mundu ucio kindu kia mbere ni akuhe thayo tondu niki kumutungatira ha uguo harambi ici ri tutireka to turagituraga na maharambi ma WhatsApp group marahinguragwo no gwiciria riu ni kuhuthu muno tondu mundu ena SHA na nitukwira andu matige itheru migate wikare winayo muhuko utigage kwariria nau ikara nayo muhuko bana Wachira ndaike mwe nigetha tuthie mashinani kwendaga kuria atiriri no nyende my friend haha twire atiriri comparison ya ugwa twira mutumia athie thibitari thaici na hingo ya Linda Mama uria kwahanaga na uria kuhana thaici na kana he handu iragia andu no horo wa keriri ithuĩ tutirauga mundu uria utari mbia ndagathondekwo turauga watho buatwo watho ndugite ati andu anini marihire andu aria aingi watho ugite atiriri o mundu arihe na uhoti wake na mundu uria utarahota kuriha ri arihirwo ni thirikari through Department of Social Services uguo ni kuga ati mundu wothe ni ageirwo gukorwo akiriha tondu riu tungiaga kuriha ithuothe ri tukumarihira kahinda kanini muno tondu riu mbeca citu ni ikuhuthika guthii hari mundu wothe no tugukinya handu iremwo ni kwenderea tondu mbeca itigukorwo ikiigana na nitugicoka ri ni gukorwo ngiuga niki kirathie uru gikagiria o mundu akorwo akiriha no hoti wake niki tu register andu 26 million no ni 4.8 million mara contribute na tugithie na mbere gathina ge gukorwo keha thank you muno bwana Wachira tugicoka Janet ne gutucokeria kiuria kiu kia ngurani
ya uria kuhana riu na uria kwari hindi ya Linda Mama, especially maundu-ini megie atumia kugia ciana kuria mathibitari-ini. No kwa ihinda riri tondu ni tabarira ya uge waku no nginya tuthikiririe uge waku mwiroreri, tombe tuthikiririe uge wa aikari a kaunti ya Nyandarua makiaraniria na mwandiki witu Simon Ngure angikorwo ni uratomokira. Gatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na ta uguo ukuona ndi thibitari-ini munene wa JM Referral guku ni tauni ya Olkalao, na umuthi tukiaririria mogaruruku maria mahanikite thiini wa thirikari cia matura ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri. Umuthi ngukorwo ngiaraniria na waziri kana minister wa ugima wa mwiri guku thiini wa kaunti ya Nyandarua niwe Daktari Juliana. Na karibu sana daktari, tuambie pengine kuhusiana na yale mambo ambayo mmekuwa mkifanya, pengine mabadiliko gani ama transformations gani ambazo mmeweza kuwa nazo katika idara ya afya katika kaunti ya Nyandarua. Karibu ni Inoro TV. Asante sana kwa wakati umenipatia kwa kuongea na kusema ile mabadiliko tumeona since devolution kama wizara ya afya. Kwa upande wa facilities zenye zinapeana huduma ya afya tumeongeza to 26 facilities. Currently we have 89 facilities in total, so for the last over 10 years we've seen an increment of 26 facilities. Pia tumeona madaktari wameongezeka, specialists wamekuwa wengi, sasa tuko na more than 15 specialists. JM iko na kama 13 na engineer which is another account referral facility tuko na specialist wa 4 na tunaendelea kuongezea kwa sababu tumeungana na wizara ya afya, so hiyo imeendelea kupanuka. Pia kwa upande wa prevention tumeweka mikakati kwa sababu sasa tuko na CHPs wenye wameenda kwa household, wanawafunza jinsi ya kujilinda kutokana na magonjwa, na hiyo ni kiendelezo kizuri kwa afya. Twikurikia kuigua uge wa murugamiriri wa ruhonge rwa ugima wa mwiri guku thiini wa kaunti ya Nyandarua, riu tukorwo tukinyitanira na abitha kuma ruhonge rwa SHA tukigua ritwa riake na arutaga wira uriku na hihi ni mogaruruku mariku marikitie gwikika rungu rwa thirikari cia matura na kuma thirikari ya Kenya Kwanza yarikia kuiyukia wathani. Karibu sana Inoro TV. Peter wakwa jitagwo Paul Maina, murugamiriri wa SHA thiini wa Nyandarua. Thiini wa Nyandarua nicokaniriirie maundu matiganite maria maratuma raia a Nyandarua mateithike. Akonye kwiyandikithia ni twahota kwiyandikithia kuria mathibitari-ini kuria thiini wa cooperative na makahota kuhe utungata ucio. Fund iwenge nire ya clinical disease na weo uti marihi yateithio mundu no ndura wa bata muno no nginya ukorwo wiyandikithitie. Ni wega o mundu wothe ambe menya tiriri kwiyandikithia thiini wa SHA hatire marehi ona mamwe uretio. Kwiyandikithia ni gwa toho na ni kwa faida nyingi muno, tondu wiyandikithia undu umwe ni uguteithika atiriri wathie thibitari iria ciguku thi hatire marehi uretio. Mundu ura uretigira agiciria hena marehi ni gacira kahuthu muno, koguo umira thi hau hakuhi na thibitari ya kwanyu wiyandikithie na ni manye guteithika tondu hatire mundu oe murimo ungiukari wiyandikithia SHA ni uguteithika. Haroni ota uguo mwakeigua mogaruruku ni maingi mekikite ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri makiria guku matura-ini, na ni ihinda riega riu muingi ukioya mweke toyo gukorwo ukiyandikithia thiini wa mubango uyu wa SHA, kuona ona umuthi maabitha ruhonge ruu ni magukorwo makioya mathaa maingi ma gukorwo magitariria muingi bata wa kwiyandikithia na hihi motungata maria marikoragwo makiheanwo rungu rwa mubango ucio. No gwa kahinda gaka ngucokeria mwaro studio kuma thibitari-ini munene wa JM Referral guku ari Olkalao kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure. Gatho cia mwanya Ngure ni guturehera uge wa aikari acio a Nyandarua aria marathie na mbere kuririkanio kwiyandikithia ta memba ruhonge rwa uheani wa motungata ma ugima wa mwiri kana urugamiriri wa motungata ma ugima wa mwiri rwitagwo SHA. Na turero kuu nikuo minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ari mwena ucio wa Olkalao gugithie na mbere na gukimenyithia muingi uhoro wigie maundu megie ugima wa mwiri. Dagitari reke tobe tuke Janet nigetha acokie atwire hihi maundu mahana atia kwa ihinda riri uhoro-ini wigie motungata maria maraheanwo rungu rwa SHA, especially megie
tuge ugimo wa mwiri wa atumia aritu na uria kwahanaga hau kabere rungu rwa NHIF makiria haha uguo hindi ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta kwahanaga atia na thaa ici kuhana atia utiganu uria wiho thaa ici ri hindi ya Linda Mama mutumia ndikithagia emuritu uguo ya kabaga mwana ucio nginya akinyie miaka 5 mwana ucio akinyia miaka 5 horo wa Linda Mama wathiragira hau no riu hindi no twina cari wa register ri and then gwiciria uguthie na mbere igukabite we na igakaba mwana ucio na ti ati ni miaka gwiciria mwana ucio akeheranio na SHA agikinyia miaka 19 nigetha yandikithie nigetha akiyandikithie iki tondu ni agimara uguo utiganu uria wi hau ri haha ri mutumia irako yagikurugamirira maternity na igikurugamirira miaka 5 no haha wa register igukurugamirira nginya ukinye miaka 18 na igugutungata we na heno utiganu ungi munene muno tondu mutumia wathi ku register SHA ri ndara register i maternity uguo ara register i family tondu ogorwa kiri na ciana ingiri na kiri na muthuriri uguo nyamwira iramakaba mari othe hamwe Linda Mama yagikabaga mutumia ucio muritu ni kumuteithia na kana kau no riu ino irakaba family yothe irakaba i family yothe gwiciria hau niho heno tiganu wa Linda Mama na SHA no he undu ndagitari githinjia kugite wigie makaya maria turaigua na utungata wa SHA ri utungata wa gukorwo yani gukorwo ni utungatitwo ni SHA ri kuraringana na mundu uria uroria ungienda kumenya kana SHA ni iraruta wira ti necessarily ati ekugite ateti ungithie kwi muingi mwenye guo ari acio mwina o matura-ini ri kuri nginya maratwandikira guku angi magatuhurira thimu makauga ona ta he muthenya Charles Gikungerega gukorwo na angi haha Kiambu marateta riri umuthi mundu ni mukuingira thibitari muri andu 5 na ringi ni mu register SHA yo inyuothe no ugakora atatu anyu ni matungatwo eri anyu matina tungatwo haya agi ringi hari acio 5 ningi area atatu matungatwo ugakora eri ni matungatwo fully umwe atungatwo ta nuthu ringi arihirwo ta nuthu riu ona tutekuingiria tetire kuri ona ciuria icio ciegie SHA hihi ni mucigweta matura-ini kegwire Haruni ri undu wothe ukiambia ri gwisia ni uri challenge undu wothe ukiambiriria ri ndwagaga tu challenge na challenge icio irariho tondu ona ithu hindi yo twakiambiririe ku register andu SHA ri ni tuona ata turakiruta wira wa guthiuruka tondu wa challenge ciariho no riu gwiciria haria tukinyite na SHA ri challenge icio ni thiru na ngukwira uguo ni tondu wa riri he hindi ta last week andu a dialysis aige maratumirwo messages mekuriha cash na we ugerwo na murwaru waku ri ugiuka ri umenye SHA ndiraruta wira tondu SHA ukuriha cash no gugikinya rucini ri o acio matumite message ri ni matumire makira andu acio ri mugaturehera na ndirariguo ndiri umwe wao mugaturehera ithui ni tukumahe services no haria SHA eguturihira ri ithui ni tukarengera mbeca citu ha ngokiona atiriri hena change wa hindi yo SHA irakiambagiriria na riu tondu challenges icio ona korwo no kuriri kenjuge ti nyingi na isa ikuhi ndigwite ndiciguite na gwiciria okorwo gwi kundu iriri ta gwitu ndaguriti ndiciguite ngugiciria no gukwagira no gukwagira gwitu ndaguriti ndigwite gwitu ndaguriti ni ndigwite challenges tondu taru ndeke ngwire Haruni ugithie thibitari ta mutwe-ini ri na ni roigwa ni outpatient durakoma ku ni guthondekwo rathi guthondekwo ona kuhurwo mbica agoni ugatite SHA mana ndiragwo uguo Haruni ugorwo wikio tuiria waku angorwo ni urihite SHA ona mbica ni urahurwo no gwi thibitari ingi urathie ugakora ngorwo ndukomete SHA yo ndiraguteithia no riu thibitari nyingi akorwo ni ugatite SHA gwiciria ndui gutikiaga o tu maundu twa corruption kana hi akorwo akiri ona thina wa thibitari ona thirikari no 100% ngimahe 87% thibitari nyingi ni iratungatira andu ni iratungatira andu sawa thank you muno Janet Wanjira ni tugukorwo tugicoka kuri we ndagitari
we niwe mwene county cia gitaru gia gatagati hari ruhonge rwa madagitari KMPDU ni maundu mariku marathie na mbere tu na njira nguhi tuge riu county citu ni ugimo utungata ugimo wa mwiri ukoretwo hana atia thiini wa county icio hihi tukianjiriria ta Kiambu Kirinyaga uguo o county ni gatha nikiria kiu ni ngoda comment hanini haha Janet atutwara ha mirutire wira asha kuri muraru ateithika muno especially arwaru surgery mone athi akora maundu make mothe ni makavo na ko ari comfortable no ni kuri muraru na chronic illness muraru wa dawa cia hypertension muraru wa dawa cia diabetes agathi akero ukavetwo ginya haha ngiri 500 mbeca irio hetwo itingigana ona itingigana ukuhe dawa cia mweri mugima ona dawa imwe itirakabu nisha ni turakimenya ni ona mwana akikora magego mao kahora kana mathina na sha no ikwari kioneki kiega riria gatuika ni atuika complete to no riu ri to ro thini devolved ri na ni holi waje tucoke hari ari twajie kora matora maitu mahana atia tagithie Nyandarua ku kutuma imwe kwa na ngure ni wake admit wodi no gutire dagitari Nyandarua county yothe ina dagitari 44 only hedio totally ta pharmacist dentist na medical doctors na consultant yote 44 only na ifati mafati kuandikwo kuringana na population kana naki togenya Nyandarua population ya ore ena andu 7,000 ugitumira WHO ratio riu gete dagitari umwe arugamira andu 1,000 ri marabata dagitari 700 ona maikio kono maikinye na rigana ri nima tugora na maundu mangi ina 44 mutino ria wikuo ni ati tari muthenya wa ira he muthuri na ni anjirie ndimugweta ritwa etagwo Samuel Kariuki Samuel Kariuki atemirwo ni Shaf Kata kuri thaa 7 2023 thaa 7 icio riu ari gakanete karara akioyo ni andu agitoro thibitari ya JM hedio abridete urite thakame muno athie ku akorire gutire ginya infusion maya mamekera wo murwaru kwa aigagiro athira agitumwo nigetha agithairirwo akiadmitwo wodi athi wodi aheirwo mai anyuaga na kanua nigetha wagire ndagaikwiro gikate korwo mwiri ni ukiagire pressure wodi irathira ikora kundu andu maranunga maguru tondu riu bagiro gucure magacuretio ni kwa accident riu othe ri gutire thibitari yo ri ndia na orthopedic surgeon ono mwe riu arariwo mundu uyu ri nginyo muthi ndiri acuretio mundu acuretio kuguru guku ri etirwo kiama kiriko kioneke gutana dagitari riu ona kwa ntaru kugesha ke murihire ri imurihire aikara ho etari akwira ho muthuri ucio oirwo hau mutumia umiro Nyandarua o Kiambu agithie othe akamugira akamutwara thibitari imwe ya Nairobi na ku niko maroria makiuga na ku kienda kwa maguru guothe ni gukuira tondu ihinda ria guikarite ate muthuri ucio ni aregirwo kuguru ucio ni muthuri riu ona ngithie athitange thirikari ya Nyandarua imurihe tondu wa kumuhold thibitari oria mage gukorwo mamuhete ambulance makamurifa makamutwara kuri kwa giteithika iyo ni Nyandarua tukathina menaguo ni ati matihete ugima wa mwiri haria wage gukorwo ri nikio matarikitare ta kuigana tungima Nyandarua ri county itu ere next ni Nyeri na magaretie muno no Nyeri ungithie ateti megukwira matire thina no gutire dawa thibitari cia Nyeri tikona dawa na no magiakite thibitari kumahirwo makite thibitari cigana ona ngucia ni murakona mukona governor ingimena wedi muno wa gwaka tuma Nyeri toka Kirinyaga Kirinyaga tiko tu wake kwa machine cia dialysis ni cia kuira ciothe na no magietereire ire reho arwaru ni megwetera ginya ria ire reho na mirimu ndireterera sababu tucokerie governor iguru gatho tondu na tikumucokeria gatho ni nguri kugatha tondu riri ndungikiringa mundu wa gwatha ucio kwanjia kumukiria ugate ni wacokerio gatho abira kafuta dagitari akiaria nao agicoka akiandika na contract imwe njuru muno koguo andu aria mena okoni andu matari akenu aria marathondeka arwaru akeri ti akenu tondu mundu ahetwo contract ya mbere gathira akari ni contract kingi ndari hago service gratuity onere handu itaretwo dagitari akata ni hede rekire promotion itari ya mbere thutha wa miaka 10
koguo kwana kora andu magikorwo matingiuga thirikari ino ni ikoretwo ikimateithia na tugire thirikari nene haria ikite no thirikari cia matura ikahingica andu tuthie thirikari ya Murang'a Murang'a kwa kaunti tungiuga ni igeretie ni kaunti ya Murang'a iyo no tugerie gucaria kuria maragwa kwa ni mathikagiriria Kang'ata ni athikagiriria andu muno na ni amenyaga ndoi mundu ambagiria kumenya ndoi ugaga kahota kumenya ndanengera mundu wira uria ari njira ndikaga guo no nginengera mundu kirimo ari kwa advisor wrongly kana wanengera mundu hihi uragwitigera ni akore mundu ukuhora ule wama Kang'ata ngwici andu akeniaga na mugete kumuteithia thina uria naguo no mwetu he mathina atigirwo ni mwangi wa iria mbeca cio andu aruti wira ake othe matinetio cia pension cia miaka 10 ni cia njuire ime no ni hindi ndaiguira gweta anga ni kuhe andu acio pension mugunda kwa Del Monte kula maraheirwo tutikioe kana ahe CPF na RAP fund acio ri kana ni akamenya acio mage kunyita mbeca cia ruti wira aria makaritaya makore mbeca itia onjurithio cia ge kwonjurithio hi no tukimurie akithie ku consider acio akire mathira mao ri aririkane mbeca cia ruti wira ona wake maheme gode kwa rake hana akone kwa thoko pesa maundu mao thank you tuka utakia buto ona kire abetige guka kiambu aberugamira hau tobe tuikirie hanini tu ndirero ni mwerekeri wakwa etagwo Masenjeru aranjira tobe tuikirie hanini tucokererie nigetha ndagitari githinji atutaririe nakuo Kiambu ugima ikiro cia ugima wa mwiri ihana atia na ni tugukoretwo twataririo ni bwana Eric Mutura agitwira uria utungata gutari ni mugomo wa mandagitari ku withiku ya 100 ria kenda umuthi ndugathi haraya. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, He has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Gesha Kitusuru Gardens, kilomita 25 kuma Nairobi gatagati, na turakwenderia 2.6 million. Gũkũ nĩ kũndũ ngĩaka gwa gũikara na no ake commercial. Na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe no ũrĩhe oro kahora, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagundo Road, na kuo tũrakũrehera broti iria tũrakwenderia 600,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 8282 kana tucerera ofici-inĩ citũ Thika Vicar Plaza gorofa ya 4. Kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO, mĩrimũ ya ngoro nĩyo ĩtongoretie harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ nyingĩ makĩria thĩinĩ wa thĩ. Hihi mĩrimũ ya ngoro yumaga kũ na ĩrehagwo nĩkĩ? Mũthenya wa kana tarĩki 18 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Emma Karari agĩtũtarĩria itũmi iria itũmaga ngoro ĩremwo nĩ kũruta wĩra wayo wega na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group.
Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Thenya wa ira mwari wa Ramu nĩ arakũhonokirie. No menye rita rĩrĩ. Wari ndũgũkorwo ũkĩhonoka. Wari ndĩ mũkana ũrahe. Ũkwĩhoya. Koguo ndũkanjarĩrie ta ũrahe mũkana. Arahuko sajamuke na nyimbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Aingĩaga gũkũgoca nĩngĩ. Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tugithie na mbere kumurika uria ruhonge rwa ugima wa mwiri rukoretwo rugiterefwo ni thirikari miaka 3 rungu rwa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Reke twambe tuigue uge wa aikari a Murang'a kuria Murang'a ya muhuro makiaraniria na mwandiki witu Joseph Wachira. Ngatho muno ngakwamukira na njira njega muno makiria na tukimurika ugima wa mwiri thiini wa ngathi kwanjia o ya bururi nginyagia thirikari-ini cia matura iria ikoragwo cihokeirwo ugima wa mwiri. Ndirenda kunyitanira na ikari kuhiriria haha wanjitie na maritwa maku njire hihi miaka 3 thutha uyu kuma thirikari ici cioe wathani ni wonete umithio ki ugima wa mwiri? Ni njitagwo Kamau na kiri wa keno kuma tene na ndigithukumite na ngare kumbia cia NSIF na ndaheo ritayari no cio ndirahuthagira na riu ona gutiri undu tuteithikite na nyamu iyo na kaba guikara utari nayo warwara ugathii ukariha mbia thibitari ugathondekwo andu a kumirumirira no gukiri na aria irarihira kana makauga ni mathondeketwo nayo acio ni aria mahakitwo mauge uguo gutire rora utwo hau acio ni akuhakwo nio marauga ni kwega na ti kwega. Okay, ucio ni woni waku no guoka nacio ni thirikari cia matura guoka ni thirikari ya kaunti ya Murang'a ugima wa mwiri ni wonete nayo igitabarira na njira iriku? Muno kwanja ya Kang'ata iyo niyo tuteithagia. Njire mawoni maku guoka ni ugima wa mwiri kana urigiti thiini wa bururi? Thiini wa bururi urigiti ni ukoretwo uregerete na njira hiyo na amaritwa njitagwo Alex Ndungu ndi mu biashara Keno itura ria Keno. Horo wa urigiti ni ukoretwo wi muritu muno tondu ni uregerete na njira iguru muno. Iko especially kwa ihinda tare ni ukoretwo uregerete. Okorwo wakoni nyamu ici turaigua ciretwo cia SHA andu aingi ni twaga gutaukwo niki kiu tondu thia okerwa ngari mwaka mugima agaika atia wathi thibitari na ringi ona wi register no wathi werwo ure mwaka mugi maundu maria mo tutaigua hindi ria kwari na kandi wengi uguo riu ni turaigua gwe kurito muno. Ngatho na reke twambe tuigue kuma kuri o acio aikari eri kwa ihinda riri ngucokerie mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira. Thengio muno Wachira ni guturehera uge wa aikari acio a Keno kuria mwena wa Murang'a ya muhuro. Tuthite na mbere na tabarira ya uge waku. He mundu urauga atiriri, good morning, can we get opinions from wananchi about whether SHA is working or not?
andikite oguo namba-ini ya SMS ya 2288 na he mundu nake uratugiria wa njira akamwira ni makena muno ni uria urarugamirira aruti acio wira grupu-ini yanyu acio metagwo CHP arauga ni uraruta wira mwega. He mundu uroria atiriri na ndaugite ritwa kwa nini SHA hai treat outpatient. Riu ndenda iyo ni namba-ini ito ya SMS ya 22488. Riu noigwa ucio aroria atiri kwa nini SHA hai treat outpatient. Kuga SHA ndirarigita andu aria aguka thibitari na kuinuka itio metagwo outpatient. Riu haha nake he mundu urauga atiri nikio ndiranyita baru kiuria kiria uge wa ndagitari ndagitari githiji. He mundu urauga atiriri SHA eretwo James Waweru kuria mutambo-ini wa YouTube turi mwe kwa imwe mwiroreri arauga atiriri SHA inafanya kazi outpatient peke yake. Riu ona kio uge wa ndagitari ati SHA gukuringana no woria kana ni raruta wira kana ndiraruta wira gukuringana no woria. Reke twambe tuthie matura-ini o ringi nigetha muno uyu tunyitanire na mwandiki witu wa Cuka wa Kiari agiturehera uge wa aikari a Kajiado. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi gicagi-ini kia Mathare guku ni Ngong'u gicigo-ini kia ubunge kia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi yegemainie na utongoria wa President William Ruto miaka 3 tugukorwo tukirora thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri gukorwo kinyitanira na aikari a guku na nimegukorwo magitutariria kana makenda makietariria mwiroreri wa Inoro TV hihi ri ruhonge rwa ugima wa mwiri rukoretwo rukiruta wira atia ugutwanjira na ritwa riaku. Hamaritwa makwa njitagwo Spora Njeri wa Weru na ndi muikari wa gicagi giki kia Mathare. Ha ugima wa mwiri kana wathani uria tuonete thiini wa thirikari iria ikuo ni tuikarite twihugite na tugaikara twina guoya tondu wa maundu maria twereirwo. Mbere ni twereirwo ati atumia kana wa mama aria mena ivanda ni magakorwo makioywo makirutwo kuma thi mambatirio iguru. No muthi utigwo twikitwo tondu tariu ndagika eno nyuma gucaria kibarua na ni ndaga no cio tigwo wendi wakwa wari ati ngorwo na ni ndugamite na ngakorwo ngiruta wira wakwa. Undu ucio ngi naguo ni gukorwo ati kinya thibitari citu ni tuthiaga na arwaru aria manathie magakora gutire ndawa aingi ao magakwira raini-ini aingi ao makaga uteithio no riku tondu gutire ndawa na turerwo twandike SHA na wathie gwa SHA tau ni ndi muiritu wa mwana wakwa na arerirwo no kinya korwa gatite SHA ya mwaka mugima na tondu ndire no hoti ndi wa guthie kibarua ri guthie gucaria haria tungionera kindu tungiria ri mwana ucio na kinya na ndagika eno ndari arathondekwo na rendagwo 25 ndire ndirahota guciona nigetha mwana wakwa athondekwo. Ngukorwo nginyitanira na muikari unginanie kundariria hihi ni maundu mariku ngienda marorwo thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri. Kwa maritwa njitagwo Njode Wacege muikari wa gicagi giki kuringana na maica maria maraikara guku thiini wa informal settlement ugima wa mwiri ni changamoto nene muno tondu andu aingi ukoraga either mundu ndari na uhoti kana na ndari na umenyo ucio wa SHA ino turakirwo uria egubuatira na athi gubuatirira ugakora ugitoro process nene nginya mundu agakua ngoro no na thibitari icio na mwathie turakora gutire na ndawa ona wathondekwo gatumwo chemist-ini of which rigi nduri na mbeca cia kugura ndawa icio. Undu ungi tungienda kuona mabadiliko ni thiini wa gicagi giki hena mutaro ukoragwo haha uguo ukoragwo na pollution nene muno ya sewage ikoragwo ikero nene muno na ciana nyingi ni ikoragwo na mathina ma githuri na ni undu wa nyamu iyo no tuhoe thirikari korwo no hahoteke sewage ino twehererio ugima wa mwiri no ukorwo twina manufaa na tukorwo tugikenerera service iria thirikari iratuhe no riu gukorwo ati ona twathondekwo bado kindu kiria kiratuthuru kirio hau bado gutire mabadiliko magikorwo magithie na mbere na maturorere thibitari citu cikorwo na ndawa tondu ni twi ndawa cie kuona thirikari ni ina hoti na ina no ndawa ici ciendaga guthie chemist-ini na nikio rona tugitumwo chemist-ini tukamagurire ndawa kuria chemist-ini ndawa thibitari tuheo ndawa na turorerwo akorwo itu andu aingi ni marakwira guku nyumba na twina health workers andu aria mabati gukorwo magithiuruka gicagi giki na thikũ ici ni marakeirwo kindu kinini marona no andu aingi ni maraherithikira muno micii-ini mundu ucio ndari na mundu wa kumurora
Ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ucio ni uge wa aikari a Mathare, na nindire na maundu maingi ma kuongerera. Gucokia moro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma Mathare, Ngong'u, Kajiado ya Rugongo, Getika Wacuka wa Kiarie. Thengio muno Wacuka na guturehera uge wa aikari acio a Kajiado uhoro wigie ugima wa mwiri. He mundu uretwo James Mwangi kuria mutambo-ini wa YouTube twi live arauga Jane ni warugamirira CHPs na njira njega muno. Then he mundu uretwo Mary Agatha Kamau, ngwiciria uhoro uyu waca ni ukire nginya waku topic yothe. Mary Agatha Kamau arauga SHA only pays for bed only for cancer patients in public hospitals with ngwiciria handu hataroneka wega with a limit of with an insane limit of 300,000 for chemos. This is only 2 sessions paying 12k premium. Kindu ta kiu uguo niguo Agatha arauga. Na he mundu ngi nake arauga atiriri ndaugite ritwa haha riu namba-ini ya SMS ya 2244 arauga ni ukweli ungelipa SHA 4 months before inaweza kukusimamia hospitalini. Riu uria ndagitari githiji augire SHA anga riu kuraringana no uroria kiuria tondu kuri amwe matagunikite na angi magunikite. Ndagitari tuguka kuri we ihenya nigetha ukorwo gitwira kuringana riu na ngwataniro yanyu ya KMPDU Kiambu na kuo kuhana atia? Ni ngatho. Kiambu kero kia mbere tuonete kwena maramiko magutwika mararihio nginya thibitari ya kwa ikirihio. Tukari uhoro wa SHA atara kuma dispensary, health center, whether uthiete kurihitio nginya gakinya level 4 na level 5 cirageka ati level 4 na level 5 ni kiruta wira wega akorwo SHA ni andu makirihite ara me ward-ini mareka ati no toguo mwari ucio uma YouTube akwira aria mena cancer cases mena gathina tondu one thing era mathorekerwo na nja cover ndigikinyanire ndihota gukinya ria wagirire. Aya angi aria mena murimu tarathi iguru muno rio kana akavirwo ciothe nikio tugire mukutwara mundu thina wake kwiganaga ate ateithirio ate. Wona murwaru ena chronic illness ototrauga ni mari ikoro makiuga dawa ciao itiuma covered koguo maigue matiganire. Nikio gutuga ona hari arwaru ena wa moria moria ndagitari wa mwene akwa nake timurihe koguo timurihire SHA nake akwira ndiharuta wira. Koguo ni gutwiga aikono mundu mwaki ane aruta wira manyiha muno. Tuthie Kiambu tuge atiriri governor witu ni ari TV ni hindi kina arauga wa matangi na arauga Kiambu ndagurite dawa miaka wege tumenyaga akiuga agurite ikai ciothe ni twagititwe tigira aicia makiyaga ciothe ri kai mahana ati ana manyaga nginya na ngari nginya governor aramenya ndamanyitaga thitari ni arogire ndagurite dawa ko gutire dawa ko riu wina SHA gwithie thibitari icio coko gutire dawa ri ni weke atia SHA guteithia na kihindio ugithie thibitari icio coko ukore gutire ndagitari tondu magomire ri na magomire o mweri 27 mweri wa 5 ri na tondu wa gutwika matikwenda muingi umenye mbeca iria itumiritwo muno cia kuhitha uhoro uyu ona demonstration cieko ikagorwo ciothe gutire kindu media ngekionania matumirite makiria ma milioni kadhaa iria matumirite kuhitha uhoro uyu no tukiuga atiriri ria tenguo ri ritihithikaga riu turona andu mararegana kuria nja magitwiraga magituheaga uhoro magatwira ati kuraku andu 300 o muthenya kungikwa andu 300 o muthenya ri thiini taruto tu mweri-ini wa kanari no andu 300 o mweri ri riu tukirutite andu 1,000 na 200 kai kungithie na mbere uguo magaicagurwo ni au ni turamaka muno ni MCAs na MPs Kiambu torona ko horo ni ukahithagwo ri matikire marakinya ihinda ria umathie thibitari icio marute horo cio riu thibitari ya Kiambu ni turamakire muno tuona ati bicaru ni kuoneka wega cia andu a media mahotete kuingira thiini tukona itanda itire mundu na arwaru anini mekuo nigo maranegena makiuga thina uria menaguo ati mundu na aradischarge atahonete na ni wega uguo ku discharge murwaru na tahonete athie thibitari kure kuona uteithio gukira tuthie thibitari ya Thika
Mũrwaru atuĩke nĩ admitirwo ward, no tondũ ndagĩtarĩ othe nĩ magomete rĩ, na arĩa nini twatigĩte akũheana essential services matingĩhota kũmagomania maũndũ mothe. Mũrwaru oneka outpatient, oneka gĩa kũadmitwo, wathokwa nĩ admitwo agĩtwarwo ward. Athiĩ ward arĩa mamuona makinya harĩa ogo wao wakinya, makauga physician to review. Physician werwo nĩ kũ-review ndarĩ kuo. Mũrwaru agaikara agakĩinama. Haha ũkona hena ũndũ mũno tondũ mũrwaru ũyũ ko nĩ erirwo gũtirĩ ndagĩtarĩ gũkũ rĩ, muoyo wake ndũngĩũra, nĩangĩahotire andũ ake mangĩahotire kũmũtwara kũndũ kũngĩ. Kaunti ya Kiambu ena thibitarĩ iria cietagwo level 4 ithatũ. Na thibitarĩ icio ciothe rĩ, gũtirĩ ona ũmwe ena ũhoti wa kũheana ũgima wa mwĩrĩ wa level ya level 4, ya level 5, ndio ũhoro wa level 5. Gũtirĩ ena ũhoti ũcio rĩu. Tondũ level icio irehagwo nĩ ndagĩtarĩ ya mekuo. Mangĩkorwo gũtarĩ na consultants, ndũngiuga wĩna level 5. No tena level 5 rĩ, ona ndwĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ũkĩoya interns atĩ na matrain. Tondũ maragĩtrain wono. Rĩu othe makoretwo matarĩ kuo. Ũguo nĩ kuga ndagĩtarĩ intern doctors matrainagwo level 5-inĩ. Nĩ level 5 cika, tondũ arendwo agĩe na experience kuma he mũndũ ũrĩ igũrũ mũno. No gũkũ gatagatĩ nĩ kwenda gũkorwo kwĩna ndagĩtarĩ akũigana, nĩgetha ndagakinya kũrĩ hĩndĩ arĩkora atĩ ũrĩa ekwĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩ igũrũ ndanahota kuonyita na ihenya. Harĩ handũ ekwendwo athiĩ akĩhĩaga kahora akona haha nyoni eko agĩthiĩ gwĩka akerwo aca ekire o tondũ wo kũwe ndũngĩka ũũ, agathiĩ agĩthiĩte kahora akamenya. Nĩ tuonire thibitarĩ ya Gatũndũ tukiruzi ndagĩtarĩ intern tondũ wa mwanya ũcio kũneneha mũno gwakorwo gũtirĩ ndagĩtarĩ angĩmeha gatagatĩ. Koguo intern kĩrĩa kwĩrĩtwo rĩ, akaigua tarĩ ũkũmwe ũkũmagwo na ndarĩ mũndũ arĩũria haha gatagatĩ akahinyĩrĩka. O hĩndĩ ĩyo no twacokire tukiruzi ndagĩtarĩ ũngĩthĩka o intern. No rĩu Kiambu kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte ona mũgomo ũcio ũkorwo kuo mũnene mũno nĩ gũtuĩka nĩ maregete kũhingia maũndũ marĩa marĩkanĩirwo nĩ return to work formula 2024 mweri wa 5 mweri 8. Iyo yarorete twambĩte tukarora mathĩna ma Kiambu, tukamenya kĩndũ kĩa mbere kwĩna ndagĩtarĩ anini mũno. Rĩu ndagĩtarĩ gwatuĩka nĩ hakinya handũ harĩa hakuga atĩ self preservation. Wambe wĩrore tondũ we wagĩkua rĩ, o nĩcio gũthondekaga rĩ, ndũhota kũmũteithia. Ndagĩtarĩ makanyiha tondũ mena ndagĩtarĩ 300 rĩ. Ũngĩoya ndagĩtarĩ 20% yacio ũmaikie kũrĩ administration, nĩo mahetwo tũmawĩra nĩcio nĩ sub county what sub county MOH Medisup taito ta icio rĩ, acio nĩ mehera he gũthondekana. Ũngĩcoka woe 30% ũmĩtware ningĩ makona macoka thukuru, nĩ wega ho Kiambu nĩ kĩrekagia andũ macoke thukuru. Ũmacokie thukuru rĩ, watigwo na 50% ya ndagĩtarĩ 300 manao. Kiambu kaigana atĩa? Kiambu rĩ tukĩrora kuma population ĩrĩa yekĩtwo census ya 2019 kwarĩ na andũ milioni 2 na 400 ma kĩndũ 50 ũguo. Kumagia hĩndĩ ĩyo tondũ na mĩaka kakundi rĩ, na nĩ tũrora population growth ũrĩa ĩrathiĩ rĩ, rĩu wagĩrĩirwo gũkinyia andũ milioni 3. Kwĩna milioni 3 acio nĩ a Kiambu, korwo no mahingĩrwo tarĩ kiugo, no Kiambu ndĩ rũgiri. Koguo arwaru othe a Nairobi rĩ, matũmagĩra Kiambu, a Mũrang'a, Kandara na Gatanga, mokaga Kiambu tondũ acio nĩo makĩte Thĩka. A mwena ũrĩa wa Machakos mwena wa Rũgongo Matu, mokaga Thĩka. A mwena hakuhĩ njĩra na gũthiĩ Naivasha, hau gũtũrigaitie na Nyandarua. Na macokaga na Rũgongo magoka thibitarĩ cia mwena witũ. Na Kajiado. Koguo Kiambu rĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩhandwo arwaru makĩria ma milioni 5. Rĩu ona tũngĩwakĩna biga ya taratara marĩka rĩ milioni 3 rĩ, kwagĩkorwo kwĩna ndagĩtarĩ tũmĩrĩre icio ya WHO magĩkorwo marĩ ndagĩtarĩ magĩkakuhĩ 3,000. Tukakiuga atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ bũrũri ũmwe thĩinĩ wa Afrika ũhotete ratio ĩyo rĩ, tũtigũke mambũre mũno kĩroguo. No tukakiuga atĩrĩrĩ, korwo no muongerere ndagĩtarĩ makinyie 600 tũgĩtaraga nginya arĩa me thukuru. No tũkorwo tũnyihĩtie ratio ĩyo, tukahota kuona ndagĩtarĩ ũmwe akĩrũgamĩrĩra andũ 5,000. Ĩrĩa no ĩkorwo ĩrĩ figure a bit reasonable. Tondũ twaga ũguo rĩ, tũgũkorwo ndagĩtarĩ tuothe nĩ matuĩkire drug addicts, angĩ makĩita nĩ pressure menacio. Rĩu we ũgwĩciragia ũhoro wa mũrwaru, no mũrwaru ndangĩthondekwo nĩ mũrwaru ũrĩa ũngĩ. Rĩu ithuĩ tũrenda kũrora mũrwaru ũrĩa mũikari ũrĩa wa Kiambu akorwo na andũ angĩhoka tondũ mekũhota kũmũteithia.
kau nä kaå ndå kamwe å ngä njä tä kä ria ngwete kangä na ndäike mwe ndä renda å kagweta tondå rä rä twenda kårania atä rä nä kä ngä tå ma ndagä tarä maikare mä eri ä na må gä te matigå coka wä ra mahinge tå ramba twambe tå rore atä rä ndagä tarä nä må ndå ta må ndå å rä a å ngä kå rä a ikaraga rä ena bamä na athiä harä akinya erwo å rä å ta wä ra thibitarä ä no rä anjä ga kwä banga rä ikaraga kå u ä gä kinya Friday rä akona posting order må thamia kuma Kiambu mwena å yå må twara Kiambu mwena å yå rä u må ndå å cio wathä bamä yake yothe agä coka gå ikara kå rä atamenyerete rä agathamio ningä atwarwo mwena å yå å ngä wamathamia å guo må rwaru rä tondå må rwaru athiaga kwä ndagä tarä nä kå menya nä we thä na wa kerä nä amå hå thä ria maå ndå gå tiragä tarä ria må no rä må rwaru å yå akanyitana na ndagä tarä rä tondå nä arekarä rio ithiä rä matigå ikara nginya makä thibitarä kana ona athiä akaga kuona ũteithio ũrĩa wagĩrĩire kana ona agaikara makĩria rĩu thĩna witũ mũno nĩ gwĩciria nginya ũhoro wa contingent ya service ya mũrwaru ĩrĩa ĩtangĩoneka kana ona growth ya thibitarĩ icio tondũ ĩngĩoneka thibitarĩ ĩngĩ develop angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrahota gũikaranga hau mĩaka ĩigana ũna akahota kũ focus na kũ develop ona thibitarĩ ĩyo. Thank you muno ndagitari ngatho cio mwanya nä gå tå corera mbica ya å rä a kå hana kå rä a matå-ra-inä maitå tondå å gima wa mwä rä ona tå kä må rä kaga mä aka ä tatå ya wathani wa President William Ruto å gima wa mwä rä gä cunjä kä rä a kä nene kä kå rä a thirikari-inä cia kauntä na nä kä o tå kä rä na ataramu aya makahota gå twä ra kå ringana nao uria kuria kaunti-inĩ kuhana na makaya ma mũingĩ na makaya ma rigitani na makaya ma ruti othe a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kuria matũra-inĩ tukiuria nginya magavana mĩaka ĩno ĩtatũ ciũria cia wathani wao. Ngatho cia mwanya gũkinyĩria hau tũkinyĩte twambe tũtemerwo matemo ma mohoro tũgĩcoka twaranĩria na Eric atwĩre we nĩ mũikari wa Kiambu na nĩ mũteteri wa ihoto Kiambu rĩu atwĩre nake rĩu kuma perspective ĩyo atwĩre ũrĩa kũhana tũcoke tũke kwĩ Wachira nake atwĩre kũringana na ngwatanĩro yao ya rigitanire nao matũra-inĩ macio marĩa twaragia kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ mahana atĩa. Ngatho cia mwanya ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Haro, kaweko. Waedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke we. My boy. Woko ne gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ne ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area. Maere emaria. Neighbor ri yaria. Kurure area. Torire thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ehihire
we ni ucamagirwo riria mundu uria ungi arakwira ainuka kuria agurire ploti nawe wainuka kwa London riu twina mugunda mweru Evergreen Gardens haria Komahi uria turakwenderia 900 cash money. Mugunda uyu wi 300 meters kuma Kagudo Road na nitukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit ni ciringi 100 rimwe. Plot ici ni plot ungigura no roke gwaka. Ebisa chekari plot ici ri ciera title. O plot na title. O plot na title. O plot na title. Dokiogore. Hore Dimo 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*415#. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Arutani ya university cia muingi kuigamiro yao thi magitetia thirikari ni kwagarara ngirimiti. Andu 6 gukua mutino-ini wa barabara Kerisho. Aikari a Kisiria ni guteta ni uhaguku wa ugitiri. Na watongoria na arumiriri a DCP mwena wa Gibibiri kurio manyitane. Niwe onera thina uria undehereirie muturire-ini wako ni urikitie gukinya nginya nyumba ya kanderia murabanga kuhikania. Ni sorry muno ndetana ritwa ria ranji na hinya itegwiciria ni ndauga ni sorry muno. Riu kari undu uriku ucio uma na mituki uguo ona korwo uma na undu ta ucio umenye ranji we riu nderutaga na kambuni ya kuhoria mwaki. Anuj kariki Gatha cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ nitwacokereria riu ikereka-ini ria muthia tukimurika ruhonge rwa ugima wa mwiri miaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza na no turakimurika thirikari cia kaunti tondu nikuo wira munene uri. Bwana Eric Mutura, wewe muteteri wa ihoto no thengia ukorwo we muteteri wa ihoto wina ngufia ingi ya muikari wa Kiambu gukoretwo kuhana atia nituigwa ndagitari agitwira na perspective ya uruti wa wira na general status uria kuhana inyu muri aikari a Kiambu uhoro wa ugima wa mwiri uhana atia? Wa mbere Bwana Harun riria twari tumundu tunini tungiorire ungiendirie gutuika ki waneneha mundu othe akenda gutuika ndagitari na ndagitari acio nio twina haha twina clinician na ndagitari atwina ndagitari Bwana Githĩnji aya makiaria matiaragia matuhu ane andu ongi ane andu magaidagwo ni work ethics na korwo ndagitari ni ateti tariu Bwana Githĩnji agikoragia ndeto icio rugamite ha metha-ini tondu ogu araria ni representation nini muno ya maundu maria fact iria ci on the ground ni kwenda thagira utinda akiuga andu ituri maranjirie guthie ira iyo na ni mathiurukite muno county ciothe 12 ciothe cia Kiambu ngano iria turaheo ground ku uririkane ngurire haria na ndirenda ugu kume put into context ithwe gutire undu twikaga twirite twikundi Kiambu mashinani ndakura taru ni andu metagwo ICJ International Commission of Jurists mokire magituteithia gwika citizen assembly na ni andu mokire gutwira na iturora maundu ma mathibitari na maundu maya twathie riu ri maundu maya tureonera urerwo Kiambu thiko ithatu thiru ati mutumia arathie kugia mwana umenye thibitari gutire ndagitari wiku mwana ureria aimire niguo andu mararia raizire aima na maguru mbere atumia menada nio maramuire maramutwara opposite clinic nigetha ekwo CS tondu ni mutumia utai na hinya na nginya ndarari na andu ao
maraigire eko CS wona immediately mwana aima tumwe ninge na moko tumucokie thibitari agakome wodi Kiambu gwa thirikari ungi agakwira nie ndainikire kuguru kuro akuhumburiria kuguru na iria twokaheo consent ni tuga ngano ici ciothe ni tugacire nigetha andu mucigue wega akoiga nie kuguru gwakwa nie ndathire ngirwo njetere thibitari ngeikara thiko ithatu itai ndathorekuo kuria ndarekirie kumenya ati riu ni njereirwo muno ri kuguru ihindi ria kurire ritari haria riri kugwa as we talk now mundu ucio eterire mbeca arekirwo harambi nigetha kuguru guku gwikwo operation nigetha gucokio haria kuri uraigwa gwitu kwa bare ya kihara Kiamba mutumia aroka enada uria wekuo nasi akamurora akaiga ino tikesi ya guku no nie ndi undu ingihota ndie kurifa ndireka atia hau ko ndire ndare hau mutumia ucio araciarira hau tiri-ini andu othe meho na nginya mbica cieho cases iria turaigwa jari ni Halloweening ni ingi cia guku hound kwiuria koro niwe ungika atia no ndirenda urore ha ati thini wa maundu mau mothe marekika o mundu wothe wa muria aroiga uhoro uyu gutiri na ndagitari na ndagitari ici ri ciregete ukoro ciekuo ni undu wa mugo uririkane bona haru ti governor urerwo ari he ndagitari cia Kiambu tare udio ndagitari etigira kuga fige no nikiri gutwikite ndagitari umwe Kiambu ararugamirira andu 11,000 na world who organization maraiga arugamirirwo ni ndagitari umwe arugamirira andu 1,000 na ndagitari akaibura akaiga kuria kugeretio muno ni Muranga kwina andu ndagitari umwe ararugamirira andu 5,500 ri ndenda wone Kiambu ari ndagitari ndaroiga andika ndagitari ici 300 matinagio mushara kanini nganegerwo aroiga nigetha tuingihe nigetha tuone kuheana services ici na nikio mundu moya mothe marathirira na mbere tari uhoro ucio urario wa shari na civili na maundu mothe marario ri tareke go ndenda go challenge bona haru tondi tuikarite na andu a ground Kibaki aigire ni tukwenda gukorwo na githomo gia tuhu Niregire tukona githomo gia turi mwana tha ici agithi cukuru ri atakiuragio kana gitoka na muthini atakiuragio kana umite ruda kana wikaraga muthaiga kana wikaraga githogoro ndoragio athia academy tu ndiraiga atiri angikorwo turaria uhoro wa affordable primary health care kai thirikari itangirogota mbeca oria ere rogota no gweka na rutia wira nie ndathie thibitari ndukanjurie kiuria uthondeke mumagiri mukaria naku tondu riu mathabu matira igweka he kiuria technical kirorio hane ndagitari aroria tondu kwina primary health care na he haria ikavagwo ri na he na secondary health care na he haria ikavagwo ri angikorwo ere thibitari hau rugiri-ini hanyu ikavaga secondary health care wagereirwo kuma hau uthie kilomita 10 wambe oyo primary health care nigetha wambe ukia gaigatiriri ni tutige gucambania na ndi haha nie ngiaria kihoto tondu kihoto gitikuaga thaiciri twarehire overhaul ya health system ino ndiraiga ni njuru no undu wothe ugikwo ni uri teething problem na thaici ona ire NSF yarehirwo thini wa miaka yo tutoiri andu amari kuri no makure ni kwa na teething problem na thaici tutige kumiasha tukame politicize tukamekira utetine na utetini ucio ninge tukaiga mundu urugamire uteti ucio ni mundu ugwitwo president angikorwo sha ni firite na angikorwo sha he mundu ikwenda gwikwo ni policies ciguthondekwo no ndikoyo ehipo he mundu umwe tondu iyo egukorwo ninge ni twa politicize healthcare. Okay, yes, thank you so much bwana Eric. Turoka kuri we bwana Wachira nigetha tuire kuringana na ngwataniro yaku ya kuko ya arigitani clinical officers kuhana atia matura-ini macio especially maria nejo na Ikuru na Laikipia turio hau ithabu-ini riu Helen Gitabu ni aracokeria Wajira ngwiciria umuthi andu CHPs ni makenete muno. Helen Gitabu arakwira ni uraruta wira mwega muno ekafiria then Elastus Wachira arauga atiriri kitu naweza sema kuhusu SHA niko na my cousin aliwekwa chuma na SHA but saa hii ameambiwa ile chuma kutolewa anatakikana 86,600 na SHA imekataa kabisa mara moja kulipa. Haya na akiuga tutikage guthoma ndumiriri yake hena ndumiriri nyingi muno itumitwo haha he mundu witagwo P Kimani ndinahota gutaukwo ndumiriri iria utumite ya 22488 no he mundu urauga atiriri
ati turariha mwaka mugima niki ndina mwana murwaru arenda guthinjwo riu ngwamba gwetha mbeca cia mwaka mugima kana gwika atia aratetia ruhonge arahetetia urigiti rungu rwa SHA etagwo Ndegwa ekuria Nyeri ungerauga atiriri hatiri undu thirikari ino ireka tiga o gutaha mbeca cia bururi heungi urauga ucio Kiambu ungerauga atiriri SHA iraruta wira kuri aria mena mbeca tondu no nginya urihe mwaka na ringi nduri na mbeca icio. Ugiakauga atiriri, I took my son to Mama Lucy Hospital Eyes Department a week ago and they said we pay cash and I'm already registered with SHA. Etagwo Teresia kuma Dandora. Noigwa riu amwe ni marauga ni marigititwo no igwa riu largely arenge he mundu wi haha na ni kiuria ni undu ndagitari akugite ndagitari Githinji. I'm a civil servant and a health worker with elderly chronic illness and currently I cannot be issued with my monthly drugs because SHA is not SHA did not pay. We are told SHA is inactive. Where are we supposed to get yet deductions were made? Ucio mundu rutawira kwa thirikari. Egio na Kenya bethi he witana coka kuri thirikari ni cia matura-ini na gweciria ni wega tutaukirwo twita Kenyans ati hindi iria turariririo horo wa SHA kana maundu maria mangi hindi iria turauga ni raruta kana ndiraruta ti ati ni kumihura turamihura kindu giothe ithuiri na gweciria ni ugire wega muno auga hinya wothe ri wina ithui a Kenya na niguo gatiba itu yugite andu ayo othe mokite bunge magathondeka SHA president uyu twacagurire ni ithui tumuhete hinya wito aturutire wira na ne twikitikiritio ni katiba tuikare thi haha turia atiriri igi kiwarehire ri twagutuma ri ni kiraruta uria kiagirire na nyingi tuikare tucokanirie tuge haha na haha ri ithui hatiratukenia na tondu ri ithui tukuhete wira ri tugutume uthii ugathondeke noguo niguo tukaga gwika haha uguo tuthiukaga kuguithia niguo na siasa hingo ciothe urandiriria uhoro wa waki wa bururi ni wega to define siasa ni siasa kana uraria wega kana uraria uru ciothe ni siasa reke gucokia haha SHA na ihenya muno tondu ni njui hinda ni ithiu no hari maundu ingienda Kenyans hari undu ingienda Kenyans manyite thina wa SHA wajiriirie o cira uyu githo o kiria act ino igithondekwo ni twena ndagitari haha na ari angiri ni twetirwo na tukirwo tokai mutwire murona atia watho uyu ni ugukorwo giteithia ni twathire na hari maundu maingi twaugire ta tukiamba tukiuga the funding structure hari urauga thirikari irihire primary health care alafu ithu iria turacanga cithie he secondary kuma level 4 alafu thirikari irihire iria ngia emergency and chronic na tukimera atiriri funding inori ndiratwarana na policy ya thirikari ya kuga tukuhuthira ugima wa mwire wa matura-ini kana primary health care iria ni kugitira kugiririria na kuhe andu hinya wa kumenya uria mekuhota kwigitira promotion uria wira mararuta na ni wira mwega muno tukimera gutiri uri ungiuga mbeca iria nini muno cirethiaga hari primary health care na urauga andu othe igana rimwe ri no nginya magerere primary health care matanathie secondary alafu handu haria andu 15% makinyaga iria i level 4 guthie na iguru ri wekire mbia nyingi reke ndiciuge in figures ni getha andu mamenye ne turerirwo primary health care ne turageririe muno turakinya 12 billion no ici ingi turarogota irathie level 4 guthie na iguru ri ni 133 billion no urerwo ati turenda kuhuthira primary health care nigetha ku implement universal health coverage hau hena gathina na kwaga guthikiriria andu aria meho na me ugima-ini wa mwiri mararigitana ri ni watukinyeti he thina uyu wikuo ugakora maundu maria maingi tugite magutigira maundu ni marekwo seamless matiekerirwo watho-ini no hote gututariria kuria matura-ini kuhana atia generally tondu mathaa maitu mathire ndenda negere wa njira ndigũthiĩ mwe kwa ĩmwe reke njarĩrĩrie kũrĩa magerete kũrĩa mekĩte wega niĩ ngwĩciria namba ĩmwe ingĩheana Mũrang'a Koirongo Kang'ata nĩ atwarĩte wega mũno na ona mwena-inĩ wa kwandĩkana
na kurora masirahi mandu aitu acoketwo ni kahiga kuria Nyeri tondu na ndirarora uhoro wa kwandikana uhoro wa kwambatiria andu ngathi kuhuthira career guidelines na general working conditions cia ruti ya wira na ingirora riu aria me haria thutha biu kuria guthukitie mundu uria unyitite Muting'wa ndongira kunyita Muting'wa uria wi thutha biu ni gavana wa iguru gavana wa iguru ni afutire na agifuta arigitani othe madagitari othe nginya consultant acio igoti rikimwira acokie riu twina miaka hakuhiri kuma hindi ria igoti riarutire decree na kimwira andu macoke wira ni aregete ena andu anini matireagwo mishara maikaraga nginya mieri ina angi mathiete into depression macoketwo ni kiria macoketwo ni kuria Nyandarua thina uria twinaguo matiandikaga ndiwe mandikaga no gwega tomati andu a Nyandarua ungemorio muthi uyu mathie thibitari ni maikaraga muno mangikono matire na ndagitari aria specialist iria ciagirire gukorwo kuo tondu gutikoretwo gukiandikana uguo niguo kuhana mwena-ini wa gatagati. Okay, sawa sawa. Wajira riu tugitiri hari ni ati ni muhotete guteithiririo gukinyiria muingi utungata kuria matura-ini na muteithagio na njira hana na ndagika igiri tu tugitiri hari ukiugaga kinya uhoro kindu kia mbere ingiuga Haruni ni karugendo tuthiite tondu ngwiciria kwambia 2017 na uhoro wa guteithiriria CHPs niguo wambiriirie karugendo kau niko kambiriirie tondu tene twakirutaga wira tutire na indo cia kuruta wira uguo wari wira wa kuruta tu gwituma na no njokerie mubunge wa Dagoretti South KJ tondu kaundu kau nwe wakambiriirie nigetha frontier ari monage kanyamu na kuma u nituthiete karugendo nginya haria tukinyite Haruni riu tha ici kwi ni muheagwo marihi ni muri equipments cia wira ucio tuge twina cio tondu tariu ni ungiuka gwako hana ndagitari Haruni ni kuguthima cukari ni kuguthima kiro ni kuguthima pressure maundu maingi twinamo ona dawa ni tuheagwo ringi na ni dawa ta Panadol nigetha mundu uyu akinya haria no kimuhe pain killer twina indo cia wira twinacio no na ngoro ti mucara turihagwo ri tutikiagite ga stipend ka credit uguo no njuge tumite haraihu na njuge ndagitari ni augire wega twari volunteer tugitwo volunteer tugiuka tugitwo CHP tha ici turetwo health promoter uguo no turathi na no tuthiete ni health promoter na ni turaruta wira ucio tukenete na ni ngwira CHP cia atiriri tha ici thirikari ni iratutambura na njokerie gavana witu ngatho tondu ona tutire twacererwo ni mucara ni mundu turoraga wega Nairobi na thirikari nene na county government ithwe Nairobi tutingi complain tutingi complain. Thank you muno. Ucio ni Janet Wajira auga metagwo riu HP health promoters kuma kuria riwe health promoter kuma kuria Dagoretti ya muhuro tugucokeria ngatho cia mwanya ni njui ni twathii henya riuru muno ni undu wa mathaa uria mahana woi ndingikuhe ndagika tondu riu iyo nio mase arenda mase hakuthija kwa heri ni kwenda kuga atiriri tondu no turakeria horo wa macinani Dagoretti ni hindi tura register SHA ada office ya mheshimiwa itu KJ made twari uthiru rwithimitu ira turari mutwe-ini ni kugathiririo urathiriria SHA maumire ma register tuthii hari ndagitari kiugo giaku tu na sekondi 5. Thank you muno. Ningienda kwira gavana witu ni tumwendete na turamenya handu hariku muno tondu andu aria acagũrirwo muteithie ni mararega kumuhe uhoro wa ma Kiambu ni mararega kumuhe uhoro wa ma na nikio yakienda kurehe Kiambu kumitwa great again no kurikira ararikira tondu taru maundu mara turona nginya chief officer na CS wake CC wake makiaria TV ni maundu opposite na raia ni rona ikone kuhenania marahenania. Thank you muno. Eric mathaa ni matwika uguo ngiaria na ihenya muno ri turoiga atiriri ati murogotero wa signature ura twina guo Kiambu
no urathie na mbere ngoria muikari wothe wa Kiambu haria ukuona ndo acio maracaidia signature wikire kiara giaku tondu wekira kiara ni kuga uroiga health facilities thini wa Kiambu cikoro cinjega na ino ti process yoteti ino ni process ya kuhe muingi hinya nigetha muingi uge uria urenda maundu mekwo thini wa county ya Kiambu. Thank you so much Eric. Bwana Wachira, sekendi cia gutiriha. Thank you. Nigienda kwariria Kenyans ndemere atiriri otoria gatiba itu yugite ithue ni ithue twina hinya president, ministers, governors, MCAs, MPs ni ithue tumaheaga hinya ni twetikirage kwiyumiria ni tutigage kureka andu aria mandikitwo wira ta madagitari arimu makorwo makigoma hindi iria turamenya mathina reke ona ithue tumire na tuge kiria turenda na tutigire andu aria twatumire maturutire wira ni mararuta wira ucio. Thank you so much. Gatho cia mwanya macendarare kahuhie message ni nyingi muno itumitwo haha 22488 makiria muno andu magitetia ruhonge rwa SHA mundu fulani mundu aretwo Mathangani arauga ati athire kwiyandikithia SHA akirwo ambe arihe 7,200 na he mundu retwo Lucy Maina arauga Kiambu is a mess. Nyambura ndakuona kule mtambo-ini wa YouTube na Burning Ravine. Gatho cia mwanya tumucokerie gatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku umuthi na tucokerie ataramu aria tuma nao guku studio hamwe nao Peterson Wachira chairman wa Kuko, Dagitari James Githĩnji chairman wa KMPDU kuria gatagati ka bururi, Janet Wajira HP kuria Dagoretti muhuro hamwe na Eric Mutura ni wa bunge mashinani kuria Kiambu. Tumucokerie gatho cia mwanya ni undu wa guka kugayana na utaramu na uge wao tugutirihira hau nigetha riu Waweru wa Nyambura ni undu wa Inoro miaraho muthenya mwega.